seneta wito Mheshimiwa Joe Nyoto. Muruka oye! Muruka oye! Mwathani agocwo. Ndukigeithio cokio murena geithio ni Joe Nyoto. Asante. Mbere twambe tunyite mutongoria witũ ũgeni. Nĩ mwamũkĩrĩte rigiji gũkũ Muruka? Nĩ andũ aigana maraiga rigiji athiĩ na mbere ndakareke mwaki. Your Excellency, asante sana nĩ ũka kuona andũ a Muruka. Andũ aya Kandara nĩ makwendete Your Excellency. Na nĩkĩo wona ona tũtaramerĩte nĩ tũgũka rĩrĩa maigua nĩwe moka tondũ nĩ moĩ atĩ Your Excellency Rigathi wa Gachagua tiga wĩ hau. Mũndũ ũyũ gwĩtwo William Ruto angĩre gũtũnina tũrĩ rũrĩrĩ nĩ magaratima. Rigiji athiĩ na mbere kũmũtwara tabaithikiri ya kũiya athiĩ na mbere kana agũe amũtware tabaithikiri ya kũiya tondũ mũndũ ũcio nĩ mũũru. Nĩgetha gĩthomo gĩa tũhũ gĩcoke no mũhaka William Ruto aumagare, nĩguo kana tiguo? Nĩgetha thibitarĩ citũ ciagĩrĩre andũ mathondekagwo Ruto must. Nĩgetha gĩtĩo gĩa atongoria aitũ na rũrĩrĩ rwitũ na ndũrĩrĩ ingĩ gĩcoke Ruto must. Na mimi tunataka tuambie William Ruto kwa sababu yeye aliita watu kutoka Murang'a siku ya Ijumaa. Si mnajua hivyo? Nataka nimjulishe kwamba hakuna mtu mmoja kwamba yeye akila wengine wanashiba. Kana tiguo? Ndiye igeria no hone to ne daria. Igeria no hone to ne daria. Kwa hivyo tumwambie, wewe William Ruto ulibeba watu, uliita watu 6,000 kule State House. Murang'a nzima ina watu 1,000,000. Kwa hivyo jipange vizuri, uite wote 1,000,000 na kila mmoja umpatie 10,000. Lakini habari ni kwamba hata ukifanya hivyo bado watakupeleka nyumbani 2027. Bado 2027 watakupeleka nyumbani. Tondũ twĩna kũndũ kũngĩ tũrathiĩ ndikwenda njarie mũno no rekeire mwĩre andũ aitũ. Njamba ĩmwe ĩtagwo Demethiũ yaugire atĩ ngũkũ ya kĩhuruto ona ũkĩmĩringĩria gĩthũri no ya gũkua, kana tiguo? Ngũkũ ya gũkua nĩ kĩhuruto na no ya gũkua nĩngĩringĩrio gĩthũri. William Ruto we tũgĩgũthura ũkĩingata Rigathi nĩ ũndũ wa mwĩcunio ngoro, kana tiguo? Ngũkũ ya gũkua nĩ kĩhuruto mano ya gũkua. Ĩyo ngũkũ nĩ ya gũkua gati ya gũkua? Nĩ ya gũkua kana nĩ ya gũkua? Nĩ igana mena kura cha kũingata William Ruto. Mwisho sisi tumeamua kwamba Rigathi Gachagua atakuwa kwa ballot box, kwamba atasimama kiti cha urais, kwa sababu wewe Ruto na ufidhuli wako huo na ukora wako huo, dawa yako ni moja, Rigi. Ruto aende asiende? Wangapi wanasema Rigiji asimame kiti cha urais? Asanteni sana. Ngai amurathime gutire hinde tukareka William Ruto amuhake macuru twekuo na tutikoya mbeca ciake. Asanteni sana andu a Muruka. Haya, tuko na mheshimiwa wetu hapa Kandara. Karibu mheshimiwa. Andu a Kandara nĩ inyuaya moko guo wothe nĩ ũndũ wa Rigathi wa Gachagua. Wapi nduru ya Rigathi wa Gachagua? Wapi nduru ya Rigathi wa Gachagua? Your Excellency, ithuĩ tũrĩ andũ a Kandara gũkũ nĩ tũragwetereire na njĩra ĩmwe nene mũno. Gĩtũmi nĩ tondũ nĩ tũĩ wewe njamba ya rũrĩrĩ. Your Excellency, rĩrĩa Gĩkũyũ kĩambĩrĩirie kũhinyĩrĩrio we nĩwe warũgamire wega biũ ũkiuga Mũgĩkũyũ ndekũhinyĩrĩrio. Na ithuĩ Your Excellency tũrĩ atongoria Murang'a
na reke ngwire Your Excellency Gachagua ngwire andu akandera nĩ makwendete rĩrĩa watuĩkire nĩ ũkũingatwo ndokire kũrĩ atumia aya na andu a gũkũ Kandara andu a gũkũ Mũrũka tũgĩcira mũkĩnjĩra atĩrĩrĩ Gachagua ndakaino Gachagua ndageke atĩa na mũkĩndũma mũkĩnjĩra nũgame na Rigathĩ wa Gachagua na ndathiĩ mbunge nĩguo ndekire ngĩrũgama na Rigathĩ wa Gachagua ithuĩ Your Excellency twĩ thutha waku tũkumĩte thutha harĩa ũkuga tũthiĩ hau nĩho tũgũthiĩ wapi wako nyuma ya Gachagua. Asante sana. Thank you. Tuko hapa na mheshimiwa wetu jirani, mheshimiwa wa Kegumo, mheshimiwa Munyoro, makofi. Hey, Mũrũka oye! Mũrũka oye! Mwekuo! Arambe! Arambe! Kasongo aende asiende! Aende! Kaide mwire! Athiri agĩikara thĩ na mabishofu agĩsaina contract. Akĩmera nĩ ekũmahe wĩra 2022 ndanamahe. Ira arasainire na arimũ na ndĩrenda njĩre arimũ ira nĩ mũrahenirio. Gũtirĩ nyũmba mũkũheo tondũ mũratwarana na mũndũ wa maheni. Ndangĩtũragĩra ciana acoke atũhe 10,000. No endie mwana waku 10,000. Ndangĩiya mbeca citũ acoke atũne 10,000. Aiyĩte bilioni cigana. No twĩtĩkĩre gũtwarana nake. Nĩ mũkũrũgama na Rigathĩ wa Gachagua. Nĩ tũkamũthura. Nĩ mũkaumĩra. Nĩ mũkũgũagũa. Nĩ mo ithuĩ Kĩgumo tũtigũagũaga. Nĩ mũkũgũagũa. Ithuĩ tũroiga Ruto must. Ruto must. Bũrũri ũyũ ũthiĩ na mbere Ruto must. Na ndakori ũrĩa tũrenda. Ithuĩ tũrenda inũke. Tũrenda kũmũingata. Ĩyo nĩyo agenda. Tũcoke twĩke maũndũ marĩa tũrenda. Twĩ hau. Twĩ hau. Arambe! Arambe! Asanteni sana, Mungu awabariki. Niko na mheshimiwa Watetu kule Nyeri, mheshimiwa Geoffrey Wandeto, makofi. Mũrũka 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 Mũrũka, mimi nakuja kuwaletea ripoti kutoka Nyeri. Nĩ mũrenda kũigua ripoti ya Nyeri? Nĩ mũrenda kũmĩigua? Ithuĩ ira tũrarĩ na mũcemanio mũnene na tũragĩa na declaration. Tũrauga 2027 president witũ nĩ Rigathĩ wa Gachagua. Mũrũka, nyinyi mnasemaje? Nyinyi mko DCP? Nyinyi mko DCP? Mutapigia Rigathĩ Gachagua kura? Harambe! Harambe! Apeleke Kasongo nyumbani. Ataweza? Si ataweza? Sidi yako na nguvu zaidi. Tusimame zote nyuma ya Rigathĩ Gachagua. Asanteni sana, Mungu awabariki.